Muciĩ kwa Wanjohi Njoroge na icigĩrĩra cia kũrĩa arereirwo mwena wa Kabaru Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩcio ciacangĩire harĩ gũkinyanĩria wĩra ũrĩa arutaga ũmũthĩ, mũingĩ ũrĩ wa kwĩrutĩra no maciaro maguo nĩmo arauga makinyanagĩria gĩkeno kĩa ngoro yake. Wanjohi akenaga atambũrwo na maũndũ matatũ. Wanjohi nĩendete ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ndanarũĩra mĩtitũ bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 2018. Wanjohi nĩendete ũhoro wa gĩthomo mũno na nĩambĩrĩirie program ya mentorship. Wanjohi nĩendete ũhoro wa technology. No ũrĩa ũtũmĩte agayane metha na andũ ikĩro itiganĩte na makĩria atongoria a mabũrũri nĩ wa kambĩini ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Njiarĩtwo nĩ baba wendete mĩtĩ mũno, no ũngĩũka gwitũ no wone kũhana gĩthaka. Ona nĩ tũrĩ gathaka kanini tũthondekete nake karĩ nũgũ nyingĩ mũno na nyoni. Na arutaga wĩra Nairobi na ithuĩ twĩ gĩcagi, okaga o Friday akandehera mĩtĩ tukahanda nake na gũkana mũgate mũnene mũno. Koguo angĩokire naguo anjĩraga okorwo kwĩ mũtĩ ũgũkua ndũkũrĩa mũgate. Na rĩu muone yo nĩ punishment nene mũno, rĩu nĩ ihera inene. Wendo ũrĩa ithe arĩ naguo kũrĩ marĩa matũrigicĩirie nĩguo atambĩirie ciana ciake na Wanjohi ndaigana kũrekia ona thutha wake kumagara kuma mũciĩ kwao. Baba angĩenda gũtema mũtĩ ũcio twambaga gũikara thĩ tũgacira nake, ndangĩũtema atanjĩrĩte nĩenda gũtema mũtĩ ũcio na tukahanda mĩtĩ ĩngĩ. Tũgĩbanga kwaranĩria nake atũnyitĩte ũgeni cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabuku ũrĩa ũrĩ mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, na ngoro-inĩ yake cukuru ũyũ ũrĩ na ithenya rĩa mwanya tondũ ahandĩte mĩtĩ na akanyitanĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kũheana macini cia kompyuta. Maciaro ma wĩra wake maronekana mũtĩ ũyũ wa mũkorobia ũrĩa arutwo mambĩrĩirie gũkenera matunda maguo. Ndithiĩte day week tuthiĩte na organization ĩtagwo Nairobi Global Shapers, na tuthiũrũrũkaga tukahanda mĩtĩ tugakũria mĩtĩ tondũ ũkoraga cukuru ikoragwo na mĩgũnda mĩnene mũno. Ũguo tukauga tukũhanda mĩtĩ ya matunda ta ũyũ ũrona haha twahandire hamwe na ciana ici na nĩ ũrona mũthĩ ũyũ wĩna matunda. Ũgĩka kambĩini ciaku cia kũrehe mogarũrũku kana nĩ gĩthomo-inĩ kana nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, nĩkĩ gĩtũmaga wende kwambĩrĩria kũrĩa cukuru-inĩ na makĩria cukuru cia mũthingi? Ngwĩre ũngĩenda gũtoria mbara yo yothe gerera ciana njugaga ihana thiboji ũrĩa ũmĩitagĩrĩria maĩ kanyua maĩ nĩguo kana kahana, no kana kau wagathomithia bata wa mũtĩ ũcio gatigeherera. Kwĩ cukuru imwe twathire tarĩ na rũgiri, tũgĩcoka thutha wa mĩeri ta 2 kana 3, mwarimũ agĩtwĩra ciana irathire irera ciaria mũtigũka kũrĩithia ng'ondu cianyu na mbũri cianyu cukuru tondũ mũtĩ wakwa nĩ ũkũrĩo. Kana kau tũkeraga mũtĩ ũyũ woma ũmenye nĩwe weka atĩa, ũmake mũtĩ waku tondũ ndũbataire gũkorwo wĩka atĩa ũkĩũma. Wanjohi nĩ arakenerera gũkorwo acangĩire harĩ ũhoreru na ũgemu ũrĩa ũrĩ cukuru-inĩ ũyũ, tiga ũhunyũrĩtwo nĩ riũa rĩa ihinda iraya rĩrĩa rĩrarĩte na rĩhĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Twĩna wĩyendi mũingĩ mũno, ũgakora atĩ mĩtĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũtema, ta rĩu ũngĩrora mũtĩ wĩtagwo red cedar, mũtĩ ũcio ũikaraga mĩaka ta 50 ũngĩgakũra. No tondũ nĩ ũrĩ mbeca mũno tondũ nĩ hardwood na nĩ ũrĩ mbeca mũno, niĩ ngwenda gũtema mũtĩ ũcio. Ndirenda kũrĩha thogora wa kũhanda, no nĩ ndĩrenda kũrĩa matunda maguo. Koguo korwo Akenya twetĩkĩra gwĩciria ũrũmwe atĩ ũmũthĩ ndathũkangia mũtitũ ũcio, to gwakwa gũkwaga kura kana to gwakwa njirani gũkwaga kura, ithuothe nĩ tũkũigua ruo rwa ũthũkangia wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Wanangi wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũratũmĩte bũrũri ũkorwo na riũa inene na ng'aragu ĩrĩa njũru mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 ũcangĩirwo nĩ andũ kuma mĩena itiganĩte na Wanjohi nĩeyoneire na maitho maya makĩhanĩka. Ndageraga njĩra ya twĩtaga ya mũtitũ na ndacemanagia na marori makiumĩra makuĩte mĩtĩ, mĩgogo ya mĩtĩ na ndahũraga mbica. Koguo ndaumĩraga ngĩhũraga mbica ngaiga ndarĩ na folder ihũrĩtio ũguo ina mĩgogo ĩyo. Na mwaka wa 2018 Januari ndainũkire gĩcagi na ngĩikarania na andũ maigana ũna itũra makĩnjĩra na nĩmanjĩrĩte mũno Wanjohi mũtitũ witũ nĩ ũgũthira wa Kabaru, na ngamera nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ ona inyuĩ yaiki jukumu ĩyo. No mũthenya Januari tondũ nĩ kuraga December kwabatire gũkorwo na maĩ
no Januari ni kwa gutiarĩ na maĩ na ũhoro ũcio ũkĩhutia mũno. Ici no imwe cia ciĩko iria ciatũmire Wanjohi ambĩrĩirie kambĩini ya gũtetera mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2018. Ti mbara hũthũ tondũ arĩa marutaga wĩra ũcio mamuonaga ta thũ yao, no maitho make marona kabere ka ũrĩa rũciũ rũngĩkorwo rũrĩ rũruru andũ mangĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie kana rũhunyũke nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ. Thirikari nĩ yanĩrĩire kiuga gũtigũkorwo na gũtemwo kwa mĩtĩ thĩinĩ wa mĩtitũ ya thirikari na ĩrĩa twĩtaga ya community. Koguo nĩ mĩtitũ ya mũingĩ. Nginya rĩrĩa tũkũhota kũhanda mĩtĩ ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ maingĩ mathiaga ũru mahote gũkorektwo. Ona tũngĩkũingĩra rita rĩa mbere hambire kũgwa kabaru. Twarĩkia mbara ĩyo ya mĩtitũ nĩ twagĩire na kĩndũ twĩtaga peace agreement. Twacemanirie hamwe nginya na Kenya Forest Service, tũgĩcemania na andũ CFA, Community Forest Association, na tukiaria tukiuga ti mbara ya kuhura andũ individual, ni ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ itũ. Na ngwĩciria nĩ tũkinyũkithĩtie makinya mega mũno tondũ gũtiarĩ natharĩ ya mĩtĩ. Mwaka ũcio twareheirwo Forest watũteithirie kũhanda natharĩ ĩrĩa yatuĩkire nene biũ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũhotete gũcokia mĩtĩ ĩyo yothe yatemetwo, tũhotete gũcokia. Kambĩini ya thirikari ya kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15 ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ ikinya Wanjohi arauga rĩkũhũra njeki wĩra ũrĩa arĩa maratetera marĩa matũrigicĩirie marutaga. Tũngĩga kũthomithia andũ arĩa marigicĩirio nĩ mĩtitũ, tũmetaga hakwa acio nĩo custodians kana andũ arĩa magitagĩra mĩtitũ. Tũngĩga kũmathomithia bata wa mĩtitũ, bata wa iria, bata wa rũĩ, tũgũkorwo tũkĩhĩtia. Tondũ ta rĩu niĩ nĩgetha mbara ĩyo ya mwaka wa 2018 ĩcace nĩ ũndũ andũ a gwitũ nĩ manjĩraga mĩtĩ nĩ ĩraumĩrio ũtukũ na nĩo maraigua. Ĩno nĩyo computer lab itũ. Wanjohi marĩ na mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ wa Kabuku maratũceria kĩrathi-inĩ gĩa kompiuta iria ateithĩrĩirie kũheana gũkũ na iria arutani maratũtarĩria umithio ũrĩa ikoretwo naguo kũrĩ arutwo. Akĩrorera kĩrathi gĩkĩ gĩa kompiuta ndarĩ na nganja nĩ akinyũkithĩtie arutwo aya makinya manene harĩ gũkinyĩra ũgĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu. Ndambĩrĩirie gwitũ Kabaru na nderaga arata akwa nĩ tũthiĩ tũgathomithie ciana citũ, tũgeke mentorship tukĩmonagia kompiuta, gakwĩra ũka na kompiuta yaku, ũka na laptop yaku. Ciana ici tionete kompiuta mbere na gũkũ nĩ Nyĩrĩ, ta kĩnjĩre kũruta Turkana. Ona rĩciria rĩrĩ rĩaumanire na wendo wake wa kũnyihanyihia mwatũka ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ ka arutwo arĩa makoragwo na mweke wa gũthoma na kompiuta na arĩa macemanagia nacio macereirwo. Ndaingĩra kambĩ ya University ya Nairobi ndakorire kothi yetagwo Introduction to Computers. Ngĩre na ngoro maya nĩ mahĩtia mũno kuona atĩ ciana irathoma, tũroka gũthoma Introduction to Computers thĩinĩ wa university, na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩbataire gũthomithanio rĩrĩa mwana arĩ primary school. Ũtungata wake kũrĩ mũingĩ auhingagia na kwaranĩria na arutwo makĩria a mũthingi, kũmahe mwĩhoko na kũmateithia gũtema njĩra ya gũtũma rũciũ rwao rũcangarare. Gwĩ cukuru twathire tũgĩkora ciana icio ũndũ ũrĩa mendaga mũno twana tũtũ airĩtu nĩ kũhikĩra atwarithia bodaboda, na tuo tũmwana nĩ gũtuĩka atwarithia bodaboda tondũ kuma bodaboda wĩingĩre Sienta. No mũthĩ ũcio ciana icio nĩ cukuru ĩmwe iria iratongoria thĩinĩ wa constituency. Nĩthiaga cukuru ngona tũirĩtu tũkomeire desk tũtangĩaria mbere ya andũ na tukaria na twana tũu, tũgĩcoka rĩngĩ ũkaigua nĩwe prefect, nĩwe head girl, anga nĩ maraikirio ũyũ nja maracokio, tukona atĩ nginya kwĩĩtĩkia kwao nĩ kũrongerereka. Kĩrĩa gĩtũmaga amenye we nĩ gĩtugĩ na wĩra wake nĩ ũrahutia mĩtũrĩre ya andũ nĩ ikĩro-inĩ iria tambũrĩtwo nacio. Na nĩ thiĩte kũndũ kũnene mũno, nĩ hetwo iheo nyingĩ mũno, nĩ hetwo kĩheo gĩa top 40 under 40. Mwaka wa 2019 ndetirwo kũrĩa New York ngĩkorwo ndĩ mwaria wa mbere thĩinĩ wa mũcemanio wetagwo UNGA kana UN General Assembly. Kũu nĩkuo anene a mabũrũri mothe macemanagĩria na matikũheaga kanya ga kwaria okorwo matirona to kinyanĩirie. No okorwo nĩ ũkinyanĩirie maragwĩta to nĩ ũkinyanĩirie nawe wĩkuĩte mũndũ ũkinyanĩirie. Nĩ hetwo kĩheo Uganda gĩa gũkorwo ndekire fellowship kũu ngiuma ndĩ valedictorian kana mũrutwo ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa kĩrathi kĩu. Koguo ndingĩhota gũtara maũndũ marĩa nyonete. When you think about the fourth industrial revolution, many will call it the digital revolution, but I call it
For me, I see it as a combination of the 3 previous revolutions. Na kuria guothe Wanjohi anyitwo ugeni kwaraniria na andu ikiro itiganite atigagirira ni amaiguithia bata wa maundu maria atetagira ma kugitira maria maturigiceirie, guthomithia arutwo mathomo ma kompyuta kuma maria nini na kuhe arutwo mwihoko wa kwirutaniria muturire-ini. Kuona twambiriria bara ya kugitira mitito itu na thirikari igatuthikiriria ni uria bara ino icacire ikahinga utemi wa miti nginya handu haria tugukinya tuone ati riu twathondeka maundu maria marari na thina riu no tucokerere. Koguo ucio niguo uhotani harimi. Uhotani ni guka cukuru teno ngerwo kompyuta iria twarehire ni cirahũthĩka na CBC. Riu ndoka cukuru ino ndona makondobia maya ngamenya ndahotana tondu kioneki giakwa kiari ati cukuru ici ni igukorwo na matunda ciana ici ingiria kana gakona no gakorwo gatarite karia ikondobia rigakinyukithie makinya maigana ona. Tabarĩra-inĩ ya Itugi njĩtagwo Gathoni Wanjihia.